Kĩharo-inĩ kĩa Lions Place taũni-inĩ ya Kakamega nĩkuo magana ma arũmĩrĩri a seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala maragomanĩte igongona-inĩ rĩa kwanĩrĩra mũtirithania wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Malala anĩrĩire Beatrice Inyangala ta mũtirithania wake, itua rĩrĩa augĩte rĩtirarĩ na ũritũ gũtua tondu ni arari na kioneki gĩa kuhe atumia mweke wa kunyita itemi utongoria-inĩ. Nimesema pia mimi kwa serikali yangu sitaki tu nipate serikali ndio nianze kuteua watu fulani. Ninataka tutengeneze serikali pamoja, vijana, wamama, wazee and even people living with disability. Beatrice uria ugathĩrĩirio kumana na ugi wake honge-inĩ itiganĩte amũkĩrĩte wĩra ũyũ ũrĩa ũgetio gũkorwo ũrĩ wa kũheana mwĩhoko kũrĩ atumia aingĩ makĩria kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa augĩte ũtongoria-inĩ wa nahau kabere matiratambũragwo. The contribution of women towards transforming our county of Kakamega has been constrained by a myriad of socioeconomic and political barriers. This, in part, can be explained by the fact that women are not adequately represented in the table where decisions are made. Amefanya kazi katika mashirika mengi, international organizations, the UN, kila mahali amefanya kazi. Amefanya kazi kwa nchi mingi kabisa. Amefanya kazi hapa Kenya. Nikaangalia ile azma aliyokuwa nayo. Where there is a woman, there is peace. Where there is a woman, kuna kuzalisha. Where there is a woman, the home inapata chakula. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩ Cleophas Malala ũrĩa ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa gũthimana hinya na mwahu wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance uria urugamĩtie Fernandes Barasa. Tafadhali tukitoka hapa tuende tuhubiri injili ya Kenya Kwanza ili tuweze kupata serikali ile itatusaidia kwa maisha hii yetu. Tunaenda kupigana na senior leaders. Mpinzani wa Malala sio yule mwenye unafikiria. Mpinzani wa Malala ni Wycliffe Ambeza. Mpinzani wa Malala ni Francis Atuori. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Mimi